Commission ya IEBC kinyitanira na anyiti itemi matiganite aria mateithiriirie gukinyaniria gĩthurano kĩa mwaka ũyũ nĩ tafanĩtie gĩikaro gĩa kwarĩrĩria ũrĩa gĩthurano kĩu gĩatabanirio na kũmũrĩka mathĩna marĩa maumĩrire na ũrĩa mangĩrigĩrĩrio gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2027. The election outcome, peace and tranquility that prevailed is a clear indication of the country's continual move towards a mature democracy. We saw a very peaceful election in Kenya. That is what reverberated in the international media and of course also in the domestic media, and it was a historic achievement. And for that we have to primarily thank, of course, the common sense of Kenyans, the astuteness of Kenyans and the willingness to move forward in a peaceful manner. Munini wa ofitha munene wa IEBC Obadia Keitan augite mitambo ya kĩrĩu ya ũkinyanĩria nĩ yahũthĩrirwo na njĩra nene gĩthurano-inĩ kĩa mwaka ũyũ, ũndũ ũrĩa watũmire gĩthurano kĩu gĩtabanio na njĩra ya ũma na waragania, amu nĩ hinya gũcenjia maumĩrĩra marĩa matũmagwo na mitambo ĩno. The Commission will leverage on the success of the existing technology to the international standards. The Commission considers technology as the breakthrough in the just concluded elections. The Commission is ready to take another challenge come 2027. IEBC nĩ mũrĩkĩte bunge ya bũrũri nĩ kĩrĩa yugĩte nĩ gũkorwo ĩgĩkururia mĩhang'o-inĩ ya kũhĩtũkia mendekithia marĩa maheanagwo nĩ commission ĩno na koguo gũcerithĩria ũgacĩrithia wa meharĩrĩria na motungata makonainie na ithurano. I wish to reassure you that the Commission's fidelity is to the rule of law. Indeed, the post-election evaluation is not only an international best practice, but it's also anchored in the Constitution of Kenya 2010 as a core mandate of the Commission. Akiaria gĩikaro-inĩ gĩkĩ, mũrũgamĩrĩri wa ngwatanĩro ya mabũrũri ma Ngeretha Guy Harrison nĩ atũgĩrĩtie commission ya IEBC nĩ ũndũ wa gũtabania ithurano irĩ na waragania, kũrĩa ongereire atĩ commission ĩyo nĩ yerutanĩirie gwĩthema na mathĩna marĩa maumĩrire gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2017. Thanks to the IEBC itself in having delivered credible elections. That was the finding of the report of the Election Observation Mission, the EU Election Observation Mission. And with credible, what I'm referring to here is that the IEBC has made many improvements in many different areas of the election process. IEBC yugĩte nĩ kũharĩrĩria riboti ya maũndũ marĩa mateithĩrĩirie kũgacĩrithia gĩthurano kĩa mwaka ũyũ na mathĩna marĩa meyumĩririe nĩguo kwĩharĩrĩria mbere ya gĩthurano kĩa mwaka wa 2027. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.